Muthia munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua nionekete guikiria mwoko ngucanio cio utongoria iria ikoretwo igithie na mbere kaunti-ini ya Meru gatagati ka Ngabana Kawira Mwangaza na munini wake Isaac Mutuma thutha wa kugeria kuiguithania iria ya kwa ihinda iraya hatari na umithio. Tumeongea na deputy governor, tumeongea na governor, tumeongea na viongozi na tumekubaliana hii ni shida ya Meru. Gachagua rionyitanĩire na etikia kanitha-inĩ wa Methodist wa Kaero hĩndĩ ya igongona rĩu mũthianĩrĩire gwĩthamba moko atongoria ya Meru kuona igeria rĩake kũmanyitithania nĩ rĩringĩte ihiga. Rĩu akĩũria atongoria a kaunti-inĩ gũikara thĩ na gwetha kĩhonia kĩa naihenya. Watu ya kanisa wameuliza Rais William Ruto na mimi tukae kando. Mimi ningetaka kuomba Governor, Deputy Governor, Senator, Medeka Lenturi, watu ya kanisa, muketi and decide what is good for Meru. Ũndũ ũyũ rĩu wonekete gũtiga Ngabana Kawira Mwangaza hatĩka-inĩ ya kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake nĩ MCA a mbunge ya kaunti-inĩ ya Meru, arĩa kwa ihinda rĩrĩ marĩ mũtaratara-inĩ wa kwambĩka ndereti ya kũmũhagũra mbunge-inĩ na ũndũ ũrĩa rĩu wambĩtie kũnyitwo mbaru nĩ atongoria ngathĩ ingĩ kaunti-inĩ. Ukiona wewe unabaki peke yako ujue wewe uko na kasoro kidogo. Kwa hivyo sisi kama tuko 12 members of parliament, 69 MCAs, hao ni karibu 82 leaders. 82 leaders wanaweza kuwa kweli ni watu ambao wameharibika kichwa. Kabla ya Desemba, Ngabana wa Meru atakuwa meza mzima kwa elimu. Ile maneno naendelea huko, hata mimi nashindwa kuongea kwa mikutano. Mimi nimetafuta amani Kericho, imepatikana. Kiambu kulikuwa na shida, nimekuwa na mkutano na viongozi usiku mpaka karibu asubuhi tunatatua shida. Mwangaza ũrĩa ũkoretwo ang'ethanĩire na munini wake Isaac Mutuma na MCA a mbunge ya kaunti-inĩ ya Meru nĩang'athirie gwĩkinyia igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ, no ĩndĩ munini wake Isaac Mutuma nĩegwĩkinyĩtie ũndũ ũrĩa wonekete kwĩhĩrĩria mĩeke yake ya kwĩrisha kũhagũrwo nĩ MCAs. Gũkũ Rigathi endire atongoria aya gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Meru ndũnahĩtũkwo nĩ ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa mbara cia atongoria. Sitaingilia hii mko nayo, mimi nilishindwa kura nikapewa kazi na rais. I am comfortable there. Sasa nyinyi mnafikiria nitakuwa wasimu kuja kusunguka hapa na niko na Kenya yote ya kutembea? Kwa hivyo sasa nyinyi fanyeni kazi yenu, tutawasaidia, lakini Meru hatutaki kuendelea kuwa na aibu. Hii Meru is very important to President William Ruto anaye. Bila kura ya wa Meru, rais na mimi hatungekuwa kwa ofisi. Na sisi tungetaka kusema Meru ikikosa maendeleo, rais na mimi tutahuzunika sana. Igũrũ rĩa maya Gachagua nĩahinyĩrĩirie bata wa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũthingatithia ũrũmwe makĩria harĩ gũtetera mabataro ma mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. If I find any leader katika hii mlima anatumika kugawanya hii jamii, nitamtangaza mchana. Gerivotera Kameme TV, jitagwo Muhura Wagunya.